Kĩbarũa kĩritũ gĩa kwamũra mamĩnĩsta erũ gĩkĩng'ethera mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire ndegũthaka karata hoka nĩ kwamũra arĩa mekũihũria mathenya maya. Arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, President Ruto augĩte nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria akoretwo akĩĩrĩra mũingĩ no nginya atigĩrĩre arĩa ekwamũra nĩ andũ mena ũmenyo wĩra-inĩ wao. Hii serikali iko hapa mbele muniombee ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi, kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. President atigithirie wĩra maminista othe na munene wa watho o tiga tu minista munene ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma na nja Musalia Mudavadi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya gũtetia mwathanĩre mũũru thirikari-inĩ. Rĩu President akĩonania mwĩhoko wa kĩambĩrĩria kĩerũ thirikari-inĩ. Mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Jua kwanza nyinyi wa mama, unajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha, ndio mnaona iko msukosuko kidogo, lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha na Kenya itakuja kufurahi. Mbunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ mamenereirie ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya, rĩu makĩhinyĩrĩria President amũre a minista arĩa mekũrongoreria ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Ta nĩ ndanote na ndakena mũno rĩrĩa ndona nĩ marealizĩte ũguo na maendeleo nĩ moiga nĩ ma magũka gũkũ gwitũ rĩu tondũ nĩ tũtigĩtwo na thutha mũno tũ catch up na nĩ mahũthĩra rĩtwa tũkinyĩre kũrĩa kũngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ kũng'ethera ciĩgiĩ haro ya njohi thumu, akĩmenereria gũcokio kwa njohi ĩno mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maabitha arĩa maratua matua hatarĩ kũmũmenyithia ona kana kũmenyithia mũtongoria wa bũrũri. One month ago, a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison zote zimepatiwa barua siendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Kũringana na Gachagua, njohi ĩno ĩcokereirie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu na maabitha arĩa maracokeria endia njohi ĩno marũa nĩ maramwagĩra gĩtĩo rĩrĩa etia mĩcemanio nao. No na gũkĩrĩ ũguo, President Ruto nĩ arũmĩte kĩni gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yahukia njohi ĩno kaimana. It is immoral. It is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hawa wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.